Hede ya mufago wakasoba urea warotithi ilio kunina unyui wa johi ganani ya kaunti ya Kiambu. Yekudike mwekea ojori aira funigia vire igoti-ini na gwitikira thirikari ya Kiambu. Makime shukira ni gukira mihaka hede ya mufago ushio. Niodo wako gerira igoti na beshesha kugata marua mawajoria. Hamwe na kuhitho kagiro kwa aira fushiao. Nashio kabunisha mainisha hadire shira igoti-ini na gwitikira thirikari ya Kiambu. Thutha wa gavana waitito kwedekithia kabuni ishushio dha ikoro ile guroro ga mereri wa kaunte. Nona shio kabuni ishi shia mae sherire igoti ate kinyareu. Neri ago dharari ya motu gata mama ae Kiambu. Zile kezi zimekuwa zimetuvuta nyuma sana. Na watu wanakuwa na shaka, watu wanakuwa na wasiwasi. Wakisikia kila wakati ni kesi, ni kesi. Tone kukwetu wana maciira maingi matwarito igoti-ini. Na matwarito gitumi ni undu watucira giuta itwega. Ruhonge rwa Red Cross ona ruorole ithabu-ini ria ikundi iria iracira na thirikari ya Kiambu ni undu wa mugunda uri mwena wa Rimuru uria Red Cross iroiga ni waruo. Nginya andu a Kenya Red Cross magatunywo mugunda kuria Rimuru kirathimo magathi igoti-ini na mugunda uturawi wao. Thathaya teshi ya kahua na iria ni ciathitangite kaunti ya Kiambu ni undu wa mawatho magithitanga megi urugamiriri wacio. Na riu munini wa gavana James Nyoro aroria ikundi icio ciothe ciitikire maciira macio matandatu maninwo. Na ni twirite mawakiri maitu maikare thi na andu a Kiambu aria matwarire Kiambu kaunti igoti-ini nigetha tuthie kwa igoti-ini tuge ni twawithi draw nyumba nyinyi iciraga utuku. Toke tuge ora tukwenda gwika. Rai wangituheria maciira mamwe ile tukota gukora muno. Tondu ona ta hauga mawatho ma county government ya Kiambu yathondekete. Nimekuheria igoti-ini to matuhinyirie ta arimi na andu atwethuragira nio marehagira mawatho mau. Kugwe tukana mekumeheria tondu ithu twethuragira ma director. Tutie kuheo limit. Nigera na ithu tukata gutindikana nao uria mwega ni tweheragia na thinyu wa miaka 3 ni tukota tugithurana. Ku ni guthia na githiururi. Ta Kiambu ne gukora na njira nene muno na arimi fact yo na ithue tuthengeirio maciira ta mau costio ya maciira mau nene na muno. Nyoro aroigani agite na gikaro na ma-MCA na kuiguithaniria thirikari ya Kiambu yeherio magoti-ini nigetha ihote kurutithania wira na muingi. Turare na ibasha na county assembly na nituratuire kimya giki giguka committee ireroraga mawatho nitugaikara thi na mawakiri maitu nigetha tweherie maciira maria mothe mede ino wa igoti-ini maria maronania tukirua na andu a Kiambu. Kaunti yagiriire gukorwo ikimuteithia ti gukorwo ikirehe mbara. Mamwe ya mawatho maria mendekithitio ni thirikari ya Kiambu ni gucagura arugamiriri ao makorwo makinyitanira na bodi cia thothaiti icio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.